Ene biacara ikĩro-inĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩu maugĩte bũrũri ndũrathiĩ na mwerekera mwega amu biacara nyingĩ cithiĩte na mbere na kũhotoma makĩorota nyongerera ya maguta ĩrĩa ĩkoretwo kuo ta kĩgũtha kĩrĩa gĩtũmĩte indo nyingĩ gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Ũguo ndakwĩra hau nĩ tũratwaragĩra andũ delivery free. Twamatwaragĩra Wednesday na Saturday. Thaa ici tũkĩamba maguta magĩthiĩ igũrũ kidogo, tũkĩtiga kũmatwaragĩra Wednesday, tũkĩanjia kũmatwaragĩra just Saturday. No thaa ici ona thaa ici nĩ kũthũkĩte mũno, tũrenda rĩu kwanjagia kũmarĩhagia gũtwara mabati. Na maguta namo nĩ mongererekete mũno, nginya indo nĩ tũrarigwo tũkuongerera mbeca kiasi kĩrĩkũ. Then transport nĩ ĩkoretwo ĩna thĩna mũingĩ tondũ maguta mena goro mũno na andũ matirĩ na mbeca. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi hĩndĩ ya gũtugwo na ngerenwa cia biacara ngũthi iria cikũranĩire, onjoria aya oho maugĩte atĩ nĩ amaku amu Akenya matirĩ na hinya wa kĩmbeca wa kũgũra indo kana motungata mao, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũma biacara ciao gwĩkururia. Thaa ici purchasing power nĩ ĩthiĩte thĩ mũno nĩ ũndũ ndiramenya nĩkĩ kana nĩ economy, but thaa ici nĩ gũthiĩte thĩ, biacara nĩ ĩthiĩte thĩ kidogo. Kĩrĩa ndĩngĩhoya thirikari nĩ gũsettle the bills iria pending. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora mũndũ e construction ayũka arĩhwo LPO ĩyo arutĩire wĩra, mbeca ici ikinyagĩra andũ aingĩ mũno. Ene biacara nini thengia ya gũkaya nĩ mũrigo wa magoti ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmanenehera, mathingatĩtwo kũiga rekondi cia biacara ciao wega nĩguo kũmenya kũrĩa marabacĩria na oho cikamahotithagia kuoya ngombo. Like currently high tax rate that is actually deteriorating most of the young businesses, and at the same time the current inflation that is forcing most of the business to shut down. So our main purpose is to make sure that these entrepreneurs, they learn and master the act of keeping proper books. Mothe kenda onjoria makiuga thirikari ĩrĩ na itemi inene rĩa gũthondeka rĩera rĩa biacara nĩguo kũgucĩrĩria onjoria aingĩ gĩkabũ-inĩ kĩa ũrĩhi wa magoti handũ ha gũtũma macokie mĩrango na mainũke. Rora also maũndũ ma taxation. Niĩ nĩ nyonaga taxation ĩ a bit lower, then most people will pay. No ĩ igũrũ and only just a bracket, ũkoraga andũ nĩ mara struggle kũrĩha na we end up not collecting the taxes we are looking at. No ndĩhoe mahote gũtũthondekera thogora wa maguta, then marore mũno ũhoro wa girl child tondũ mũtumia no ahote. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.